Nyariria tukulekia mohoro matura-ini ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Tukwambĩrĩria na riboti ya ati atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza mauma na ihinda iritu kuhurira ndebe thirikari hindi iria muingi wa Kirinyaga uheirwo mweke wa kuheana mateta mao hari maundu maria maramahinyiriria kuma kuri thirikari. Mucemanio uria ugutongoretio ni mũmbunge wa Laikipia Ithũĩro Mwangi wa Kĩũnjũri na mũrunawe wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtarĩ. Atongoria aya ni metikirite kuri na mathina no makiranira thirikari iri mubango-ini wa kugarurira toria twamenyithio ni Wainaina wa Kĩarie. Atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya mekwambĩte hema gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagati kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na tafari ya kũhũra njeki ikundi cia atumia makimahe hema na itĩ. Hindi ya mũcemanio ũyũ mũingĩ waheo mweke wa kwĩtũrũra marakara mao harĩ maũndũ marĩa makoretwo makimahinyĩria kuma kũrĩ thirikari. Gũtharara kwa mũbango wa ũtungata wa ũrigitani wa SHA, kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z, hamwe na gũcerithio kwa mbeca cia andũ akũrũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakĩte mũingĩ na njĩra nene. Tũgũithĩrio SHA tũrĩmage o mweri tũtige kwĩra tũrĩmage mwaka tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio na tũmabinyĩrĩrie tũrĩmĩre SHA mweri ũrĩa tũrarĩmaga NHIF. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũri nĩetĩkĩrĩte kũrĩ na mathĩna marĩa magũmĩire Akenya no ĩndĩ akeranĩra thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrehe mogarũrũku. Mũigua rĩ ũrutagwo na mahira. Mũigua ũrutagwo na mahira. Na ũngĩaga kwaria rĩ ũgũtũra ngoro yaku ĩna maithori na mathirĩ. Ũkona mũtumia tondũ nĩ marakanire na mũthuri wake rĩ, tondũ mũthuri okire aingĩra nyũmba nĩgũkũrugĩtwo ngima, akoria kaĩ ũgũtũra kũrĩagwo ngima na ngima ĩrĩgĩrwo kũrugwo mweri ũcio ũngĩ, no nĩ mũtumia areka atĩa aretha, nake marakara makanjia kũimba tondũ ndehũra mũthuri rĩ, mwana rĩrĩa arĩhĩtũkĩra hau agũithie gĩkombe agaikio mwaki-inĩ, mwana kahĩa nĩ ũndũ wa marakara mau, nĩ ũndũ wa marakara mau maithe. Ũmũthĩ no ũkorwo ũrakarĩte no ningĩ kinya ũkariganĩrwo nĩ kawega kega marakara manene matuĩke mũtino. Arauga kaĩ matangĩkwĩra marakara macio kũrĩa ngũhota kũrekebisha na maratũngiwa nĩ sore rĩ tuge nĩ sorry. Akihinyiria mũingĩ gũikara thirikari-inĩ, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtarĩ augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ithundũrĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Our president alikuwa na mpango barabara ĩyo ĩna contract agaitirwo na contractor witũ nĩ rambĩrĩirio takorwo nĩ kũndũ ugire nyambĩrĩrie kũrũa na thirikari rĩ, ndarũa na thirikari rĩ barabara ĩyo no yako aya andũ ingĩ mokĩra njĩra ĩno ya kĩrũgũya tiguo barabara ĩyo nĩ rekori carpeting nakĩ tiguo nakĩ tũracokerio rami. Ũmũthĩ ũyũ ndĩngĩrũa na mũtongoria wa bũrũri nĩ gwĩkĩrwo rami. Twamwĩrire tũroka gwĩka bottom up, tuga bottom up nĩ gũcokia mbeca kũrĩ andũ aitũ nĩguo, na ũmũthĩ nĩguo tũka gwĩka. Ihinda rĩu atongoria aya nĩ makũmithĩtie gũcokeria kwa wendia na ũnyui wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Gĩtarĩ agĩũkĩra maabitha borithi hamwe na wathani wa matũra arĩa augĩte nĩ magondeire wĩra-inĩ wao. Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ igeria-inĩ rĩa gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria gatagatĩ ka mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na thirikari ya President William Ruto. Oho makiuga mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto rĩrĩa aretha itĩna rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩha marĩhi ma SHA nĩguo gũteithĩrĩria Akenya arĩa matarĩ na ũhoti. President William Ruto nĩ woheanĩte kĩranĩro gĩkĩ akiuga ũndũ ũyũ ũkwambĩrĩria wona mũtaratara wa kũmenya arĩa mekũgunĩka ũkũrĩkĩrĩra. President akoragia hĩndĩ ĩrĩa agũcemanĩtie na atongoria a matũra kuma kaunti-inĩ ya Meru Micemanio no ya president riu ikionekana ta arageria gwetha gacira keru gakuha
gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩtakinyĩtie kiumia kĩmwe, President William Ruto nĩ acemanĩtie na kĩheri kĩnene kĩa mũingĩ na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mũtheri uma itĩna rĩa kaunti ya Meru gũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi, mũcemanio ũyũ ũkĩhanĩka mũthenya ũmwe tu thutha wa ũngĩ ta ũyũ wa andũ a kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩu gũkĩonekana ta president arageria gwetha njĩra ngũrani ya kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya, amu nĩ maraheana ciĩranĩro cia gũkanyita mbaru president gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Our message is clear. We are firmly behind you and your government, and we affirm that to His Excellency the President, tunasema harambee. No akĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ, president nĩ aranĩire atĩ rĩu thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra arĩa matarĩ na ũhoti motungata ma SHA, ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ rĩgũkinyanĩrio wona mũtaratara wa gũthũrima arĩa makũgunĩka warĩka. Wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. President nĩonekanire gũtetera mũbango ũyũ wa marĩhi ma SHA, akiuga atĩ rĩu kũrĩ na ũigananu wa Kenya kũrĩhĩra motungata ma marĩhi ma thibitarĩ, akiuga atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte gũkagĩa na mbeca cingĩhota kũrĩhĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa, na tuko na pesa ya kupunguzia wale wananchi wengine walipe malipo yao ikuje chini. Ningĩ president augĩte atĩ ithabu rĩa Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA rĩrũgamĩire andũ milioni 25.8 kũringithania na NHIF ĩrĩa yahotete kwandĩkithia Akenya milioni 7 tu, na mĩario ĩno ya gũtetera SHA yũkĩte gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire SHA, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na thibitarĩ cia rũhuho ikoretwo ikĩrĩhwo mbeca. Baliana wakati huo ya kwamba tunataka turekebishe uchumi ya Kenya, kwa sababu tusiporekebisha uchumi ya Kenya, maendeleo yote ingine haiwezi kupatikana. Kaunti ya Meru, president augĩte nĩ ĩgunĩkĩte na ũthii wa na mbere na gĩkĩro kĩnene, akĩgweta mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩraa na ciringi bilioni 2.5 iria ihũthĩkĩte waki-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Meru. Mĩario ĩno ĩkĩonekana arĩ president arageria kũiguithia mũingĩ wa Meru ũmũnyite mbaru. Mimi vile vile niko na majukumu ya kuunganisha taifa letu la Kenya, ndio Kenya iwe na nguvu. Mimi nawaomba jameni, munipatie nafasi na munipatie ruhusa ya kuunganisha taifa letu lote la Kenya. Munini wake Kithure Kindiki augĩte atĩ Meru gũikara thutha wa president agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, gũkũ president akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ, kĩndũ kana mũndũ ũkũmũhĩngĩca kĩoneki-inĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Support of the Meru people to this administration is intact. Na bado wengine wanajaribu kuniambia ati unajua sasa wewe umeamua hii maneno ni ngumu, hii si popular, ile si popular. Mimi si kuchaguliwa kuwa popular, nilichaguliwa kubadilisha Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Magana ma engineers rungu rwa ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya IEK nĩ matabanirie mĩrũrũngano gũkũ Nairobi makĩmenereria wagi wa mawĩra kothi-inĩ ĩno, rĩu makiuga ona thengia wa aingĩ ao kũhũthĩra mĩaka mĩingĩ mathukuru-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ, aingĩ matũraga mathiũrũrũkaga nĩ wagi wa mawĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa engineers aya maugĩte ũmaninĩire mawĩra nĩ thirikari kũheanaga kandarathi kũrĩ kambuni na engineers akuma nja ya bũrũri, rĩu makĩũria thirikari ĩtige kũmaiga ihũgo kana kũmaiga keheri-inĩ ĩkĩheana mawĩra. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩ mũrũrũngano ũtarĩ wa mũtugo, ataramu a gĩkĩro kĩa engineers makĩyumĩria barabara-inĩ na kĩrĩro kĩmwe kĩa wagi wa mawĩra. Rungu rwa ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya engineers ya IEK, engineers aya macũngĩrĩrio kwĩyumĩria na kwĩyaria makiuga thirikari nĩwe ĩcũngĩrĩirie thĩna ũyũ, kuona ĩkoretwo ĩgĩthukĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ makambuni na engineers akuma nja ya bũrũri, gũkũ engineers a gũkũ bũrũri-inĩ makĩigwo ihũgo. Many infrastructure
projects being done in Kenya are without involvement of Kenya engineers. The foreign firms that are doing these jobs do not employ Kenyan engineers, and those few they employ, they do not pay them, as they pay the experts. Please intervene so that with over 50% unemployment rate, Kenyan engineers are engaged in infrastructure projects being undertaken in this country. Shama Kiteme ni president wa ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ agĩtarĩria atĩ injinia za Kenya nĩ ohĩgĩrĩru na mawĩra maya otaru na okuma nja ya bũrũri rĩu makĩendekithia watho rũmĩrĩrwo na gwĩtĩkĩria gĩcunjĩ kĩnini gĩa kandarathi cia thirikari kũheanagwo na nja. Every road infrastructure project where a resident engineer is required, no resident engineer shall take more than one project as a resident engineer. We have done our assignments and know that this will create 1,500 meaningful jobs for engineers in the road sector. The law expects 75% of the employment opportunities to be reserved for Kenyans, while 20% of senior management roles should also be reserved for Kenyans. As we speak here at Talanta Stadium, there are plumbers, electricians, and other technicians who are Chinese, while Kenyans have the same abilities. Muthi amendekithia mao makinywa wabici-inĩ cia ministry ũgitĩri wa thĩinĩ na wabici ya president makĩũria president William Ruto kũrũmĩrĩra kĩranĩro gĩake gĩa ica ikuhĩ gĩa gũtigĩrĩra nĩ makuruhanio tabarĩra-inĩ cia thirikari. Our problem is with the rogue ones that are mistreating Kenyan engineers, and we are strongly persuaded that the Ministry of Interior through the State Department of Immigration can help address the sorry state, the plight of our engineers, our members working in various firms that are actually being subjected to abuse and they are being misused. Mine is to assure you that your petition has been received by the government of Kenya and in particular the Ministry of Interior, and the communication on a positive way forward shall ensue. Harunia Kameme TV retora koni bataru wa Mwagi. Arau nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Stahili, app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtwacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Arutwo 900 thukuru-inĩ wa Nairobi Women's nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo kothi-inĩ itiganĩte cia gũtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ marĩ a ikĩro cia certificate na diploma kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Aurelia Rono. Gũtiriha mathomo kwa arutwo aya nĩ gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia makĩria ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
Kothi makiria ma 10 nĩ ciarutwo makiria ma 900 mahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao ma motungata ma ũrigiti ikĩro-inĩ itiganĩte thukuru-inĩ wa Nairobi Women's Hospital. Mathomo ma certificate na diploma kothi-inĩ cia unathi, utarani, social work and community development, medical engineering, caregiving gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩ imwe cia kothi iria thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩheana kũrĩ arutwo. We are aware that each year we get over 1 million now young people who are getting into the labor market. The 900 that graduated today is getting into that team of over 1 million, and therefore the government has a lot of strategies to see and ensure that these young people are supported. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Minister Munene Ndagĩtarĩ Aurelia Rono ahinyĩrĩirie arutwo aya matirĩhĩte mathomo kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte harĩ gũtungatĩra arwaru mategũtindĩkĩrĩrio kuona nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. The government is working hard to enhance the program that are going to absorb these young people and even the strategies that are going to help them even get opportunity. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hamwe noguo wĩranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo ma ikĩro itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakinyanĩria kĩoneki kĩa motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. What we are doing at Nairobi Women's Hospital is our little contribution as a private sector to collaborate in the country to provide opportunities for training. And we cannot leave the work of training to the government alone. Programs that we serve, we usually make a proper market analysis and need analysis, working with the regulators, making sure that then our entry qualifications are up to standard. We present our students for our licensing exam. Hamwe noguo mahinyĩrĩirie thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmakuruhania mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA amu no makorwo na mawoni mangĩteithĩrĩria kũgacĩra kwa mũbango ũyũ. Partnership that should be able to release funds, especially the SHA formation that has come in, which we support fully, and also looking back to the NHIF that still holds a lot of our money. So the cash flow in hospitals can only be improved with a greater partnership and a greater community. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Makiri ma athii maraire makĩgũgũnwo nĩ heho barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Gilgil Weighbridge thutha wa mũthianĩro mũnene wa ngari kũhinganĩrĩria ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ makiri ma andũ arĩa marathiĩte rũhonge-inĩ rwa NYS ciana ciao ikĩrĩkĩrĩria mathomo. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kwambĩrĩria waki wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩguo kũnina thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia athii kwa mahinda maingĩ. Kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu ma NYS, mũtino wa barabara oro hamwe na matereba kwagarara watho wa barabara nĩ mamwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie makiri ma andũ kũrara makĩhũrwo nĩ heho barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kumana na mũthiũrũrano mũnene wa ngari. Nimesikia watu wamelala hapa hata kutoka jana, wengine sijui walifika Nakuru sijui mwendo wa asubuhi, na saa hii hata ninaona hata magari za mboga saa hii ndio zinatoka kwa hii jam. Kwa hivyo ni kama zimeingia pale jana jioni, saa hii ndio zinatoka. Munini wa kamishona wa borithi mwena wa Gilgil Willy Cheboi ogete mũhatĩkano ũyũ wa ngari ũrũmanire na namba nene ya andũ arĩa marathiĩte igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makurutu ma rũhonge rwa NYS thukuru-inĩ wa Gilgil oro hamwe na mũtino ũrĩa ũrakuruhanĩtie lori ĩmwe ya thabarĩ ndaya na ngari nini. Na hii jam si jam ya kawaida. Hii jam inafaa serikali iangalie sana juu hii ni kama ni jam ya kukona raia na sisi ndio tunatoa ushuru. Nimetoka Nairobi mwendo wa saa 8:30 usiku mpaka saa hii mimi hata sijafika hata Nakuru. Barabara ni jam. Hata tumenunua chakula zote kwa barabara zikaisha.
Ni njaa bana. Kwani hii barabara inasumbua serikali? Kwa nini serikali tutengeneze hii barabara? Kwa nini serikali tusaidie? Kwani kwenda Kisumu kwa kwenda Amerika? Hata kama ni kusafiri na ndege, si ndege ya Amerika ilishafika kitambo. Hata ya Istanbul. Muthianiriro uyu ni uracungiriirie kieha na maithori maita mere kuri family imwe irakuite mweri wa mwendwa wao kuma mwena wa Mombasa marorete mwena wa Siaya na gucungiriria githagathago kia mathiko maria mamwe mahanike muthenya wa umuthi. Tulikuwa na matanga, tuko tunazindikisha rafiki yetu kwenda pande ya Kisumu, Siaya County, mahali inaitwa Asembo. So tumekuwa held kwa traffic for like 3 hours now na imekuwa very hectic. Na tunaona Kenyans wako stranded, wasafiri wako stranded, kila mtu. Si tumeshuka, tumekaa nje, tumechoka. So tunaomba sana, tuna plead na government iweke swift mode kuweze kukuwa na hizi channels za hizi trailers, ndio tukifika pale labda pale kwa checkpoints ikuwe trailers zinachekiwa tu kwa swift mode, alafu magari za kawaida PSV zinatembea kwa mode nyingine ama kwa line nyingine. Ahutheri a barabara ni moritie thirikari gwika mituki na kwambiriria waki wa barabara yarirwo ni guthie Mau Summit niguo kumaninira mathina maya mokite riri atongoria matiganite mathiite na mbere kwiranira kwambiririo kwa waki wa barabara ino yarirwo ni niguo kunina thina uyu kaimana. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugetigana na icio, Gavana Muthagathagie wa kaunti ya Kericho Ndagitari Eric Mutai ekumenya umuthi kana ni eguthie na mbere na gutungata ta Gavana kaunti-ini no riu akioha kana akioha kuhonokio ni bunge ya Senate, akihoka kuhonokio ni bunge ya Senate cikaro-ini iria irathie na mbere bunge-ini nginyagia ihinda-ini riri. Reke tuthie bunge-ini tuthikiririe uria miario iyo iragithie na mbere. Thank you, Senator Hazana. You're saying your question has not been addressed. Can you repeat it? Yes, Mr. Speaker. The question has not been answered because I asked how come there were 3 MCAs who voted using the same IP address, and he has said that it was if one person is using their phone and moving around the vicinity into different locations, that it will use the same IP address. But this is 3 different MCAs from the code of the MCA. Thank you, Mr. Speaker. Okay, 5 minutes. Conclude, witness. Thank you, Mr. Speaker. I'll continue responding to the questions because I hadn't addressed all of them. There was a question that asked to whom the letter was addressed to. The response to that is the letter was addressed to our PS, who's the PS State Department for ICT and Digital Economy, requesting the ICT Authority CEO to nominate officers. Then there was a follow-up question regarding whether the report required consensus. Our response is no, because it is based on evidence that we have collected within the environment that we were working on. There was a follow-up question whether the system is valid. Yeah, I think if the system is valid and up to date, and the answer is yes. The system based on the scope and our surroundings that we were working on, yes, the evidentiary collected within the system are valid. There's a question that has been posed by Senator Mtata asking about the response. Uguo niguo kuhana bunge-ini na wona makiheana itua ria kana Gavana Mutai ni kuinuka kana ni guthii na mbere na gutungata no tugugikorwo tugikunengereria uhoro ucio kwa ihinda riri. Hau niho tugukinyia mohoro matura-ini no tuliona riboti ingi iria turagithii na mbere na guguthagathagira iria tugukunengereria ithaa-ini ria thaa 3 na no nie tugukorwo twi nawe ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Tucemanie thaa 3 na ugie na wiroreri mwega.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom, popote ulipo. Kwa majina anaitwa Anthony Chege. Kwa majina anaitwa Dennis Dung, daktari wa mifugo. Tumekuja kwa boma ya Mzee Francis. Ametupatia nafasi kuongeleshana na wafanyikazi na kuona vile mafuta ya sawa inafanya kazi. Sasa nataka kuelezea Kachari kuhusu ukamuaji wa clean milk production, the procedures vile anastahili kufanya. Anastahili kulisha ng'ombe yake vizuri, apumzike. Wakati time imefika ya kukamua, akuja aingize ng'ombe, aoshe na maji warm, clean vizuri the udder, alafu achukue mafuta ya sawa, milking jelly, apake ng'ombe yake, alafu aanze kukamua. Anastahili kukamua within 5 to 7 minutes each cow, ndio iweze kutoa ile maziwa inastahili na azuie maneno ya magonjwa kama mastitis. So akikamua within that range, hiyo mashida yote ya mastitis na hiyo mashida ya matiti atakuwa ameondokea. Wakulima wengi wamefurahi sana kusema wamepata bidhaa ambaye haina kemikali na iko very friendly kwa mikono na kwa matiti ya ng'ombe. Tuko na packaging tofauti, inategemea ule mkulima anataka kiwango gani. Akuwe na ng'ombe moja, tuna size ndogo na tuna ile kubwa ya ule mkulima mkubwa. So anywhere, kitu yoyote utahitaji, size yoyote utaipata kwa duka. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#.